Ngai TV. Oroshini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagira nani Muciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7, ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra. Nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV kũrĩa guothe ũkĩrĩ, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi na cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 2 cia ũtukũ, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Wainaina, tabarĩra nĩ ya rũrũ nĩruo rũgano rwakwa. Ngũrehagĩra andũ matiganĩte nĩgetha ũkaigua rũgano rwao, rũgakũmĩrĩria we ũragerera ruo-inĩ, ũkamenya atĩ we ndũrĩ wika, atĩ ũkamenya
ati ona wagerera ruini ru no ukaumirira tondu Ngai egukorwo ari mwena waku. Na muthenya wa omothe ndire tuthina mbere na rugano rwa mundu ukiri haha ni akoretwo agioka na ithwe ciumi igiri cia akitwiraga rugano rwake na ni tukoretwo tugitwarana nake tukaigwa rugano rwake na rugakorwo rwe kumotivate we mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Koguo ugikare hau nigetha tutwarane nawe tugukumotivate wigwe rugano ruru ni rugano rurahutia ngoro cia andu ni rugano rwe painful no ni rugano ruru gukumotivate we ukiri hau ukiri mucie ugikarite hau ikaro hau nigetha tuthie na mbere na tafarire ino. Good evening. Good evening to you. Kohana tia. Kwena thayo muingi muno. Kumariria twerigaine. Yes. Ndina thayo. Ndire na uru. No kwenda kugeithia mwiroreri witu. Uria wikarite thi gwake makiria sapa na angi makinyihia hwai. Makinyihia hwai-ini. Yes, makinyihia hwai-ini. Nigetha makorwo magitwirorera. Thank you muno ni tondu wa kunjita ringi kwa Murata wa Ngai TV. Niguigua ngenete muno. Tugithia na mbere na show itu no kwenda gutuma macakaya kuri thukuru wa utumishi aria makorirwo ni mwaki muthenya wa Wednesday na turakiigua ciana iria cigikuite kuo. It is so sad that ne turakirirwo ni ciana cia thukuru ucio imwe na aria magikomete thibitari kendithania ciana icio Ngai arotwika wa kumahonia na andu aria magikuithitie ciana ciao Ngai aromahe thayo tondu ni njuitie hau thwa wa Njiro iria gukuithia mwana waku wamutumire thukuru athia gathome but eventually wetirwo mwana waku muku. It is so sad. Na koguo Ngai arohe thukuru iyo hinya undu umwe na bururi witu wa Kenya na nigetha tuthie na mbere na kwihanda wega. Yes, njitagwo John Njoroge wa Wanjiru. Kwi mundu uria wagiuka muthenya wa mbere na Wanjiru ni ngwenda gucokia ngatho muno ni tondu riria riothe ndoka thiini wa giikaro giki ni njigua ndiri o mucii. Wow. Yes. Ona ni niguo ngenaga. Ndeguo kiuga ati ni uraigua wi muciiri na ni kaundu kega ukaigua ati gukwa Murata wa Ngai TV ri ni wakiigua waiganira. Very true. Wow. Ru last time ri ni twaririirie uhoro wa rugano rwa kutukirwanjiriria tugiuka rita ria keri tugithie tugikinya gatagati-ini na riu ri haria twakinyitie last time ugire atiriri ati ni werirwo wira ni bishop wanyu hindi iria warikagia thukuru wa form 4. Yes. Na tukiona yo ni favor nene tondu nituonire rugano rwaku Ngai atwaranite nawe we uciaritwo ukagerera mathina maingi no kuringana haria turakinyirire ndakwirire Ngai ninyonete akuhete favor nene tondu ukirikia te imagine ukirikia thukuru Ngai ndekureka uthio struggle guthi gucaria mawira na kuja Ngai agakuhe wira uria o sustain tathi na mbere utuhe karugano kau. Wow, ni ndona memory yaku iguru muno. Thank you. Yes, twakinyire ni ndarikia form 4 na ngimwira ati ni ngika form 4 muthenya uria tweka prayers day cia form 4 the bishop uria ukiri kuo thiini wa diocese ya ACK, the Diocese of Mount Kenya South agiuka thiini wa prayers itu na riria okire thiini wa prayers agikora kwina murutwo wa heo kamweke kuga ireveta na koguo ni njugaga ni wega wewe hau ungikona kiheo ni wega kurutithia kiheo giaku wira tondu ndui kiheo giu giaku uria gakuhingurira mirango and that is how I got my first job after form 4 ndarikia niguo bishop ugire ni akunyandika wira wa ofisini yake ya rekodi ya Bishop Kariuki kuria ni Wangige mwena wa Gavete na niko ndagithire ngikiambiriria wira na ngikirutira Ngai wira na wihokeku munene ndikiri messenger na ndi cleaner thiini wa ofisi ya Muthikafu na koguo ko niko ndagikarire Wanjiru 2015 and 2016 that is where I was and then eventually giehera 2017 yes, not before jeherete nidagire na msiba haya wababa waruta wiro uyu wahiro wiro 2015 wasoka waruta 2017 ukiuma yes. Na niki giatuma ume ni haria mundu akinyaga handu kona you need now to grow or to explore something exactly
but before nyumite niho ndagire na msiba wa our second born etagwo David Kimani. Brother yakwa aikaraga kundu gwitagwo Gikuyu. Na no akiona nie na Gikuyu ni hakuhi muno na nie, na niwe mundu uria ndaki tunyitanite nake muno. Na koguo brother yakwa niho muthenya umwe ndiku wira-ini ahurire thimu na kinjira twetanaga muru wa Wanjiru. Na koguo akihurira thimu endagira tuharia Gikuyu stage. Andu aria makiri Gikuyu ni mamui tondu etagwo Marcos. Hau naho endagira iratu. Na akihurira thimu akinjira muru wa Wanjiru. Imwe yunjira muru wa Wanjiru akija nie ni nginyite ni muico hakwa. Ngitua kwaria ngigua thimu yake yarengeka. Na niho ndakioire ikinya ria kuma wira-ini. Ni mundu umwe muhagaire muno. Na ngithie nginya mwena wa Gikuyu. Ndathie Gikuyu ni ndathire nginya haria wira-ini ngietha anake aria marutaga wira nao. Na ngikora matire ho amwe ni maguthiete thoko. No ngiona ni wega njikuruke gwake. Ndaikorwo ni gwicuriria gwake na ndikioi. And so that is what I did. Ngikuruka gwake mucie na ngikora nyumba yake ni hingure tondu mutumia nake ndari kuo ari wira. Koguo ndakora brother yakwa ndari kuo ni ndayambiriirie kumwetha. Ona gacagaca-ini kau ga kumwetha ni kwakigiire na ka commotion yo kanini. Andu aya makomborete hamwe nake makiona tari mikora yoka thiini wa giikaro giki na makihinga kihingo tukirwo tutingiuma nginya mwene buroti ariuka nigetha tuge ithuĩ tukiria. Tukimera ithuĩ tukite gwetha brother itu na nini akuhurire thimu ni tondu niwe ndiragietha nigetha ngimenye uria uturo wake ukihana. Na koguo ni twikarie hau ihinda inene muno o tugietha mweke wa gukiuma. Haya riuri. Yes. Ni mwakoretwo mukiaria before then tigaru muthenya ucio akwira ati ni akinya mwisho ri ni muri mwaria mathina maria ageragira nigetha akinye mwisho wa undu uyu. Brother yakwa ni mundu uria utangiamenyire. You know there are people in this life maikaraga Wanjiru ona ngimuria thina waku ndangikwira. Ndaragia ndaheanaga maundu. Ndangikuhe thina wake but ni mundu wari muini wa nyimbo cia gospel. Yes. Koguo nie ndoi mundu very strong in the family. Mundu uria watumaga nie ngenda kwiririria ona ni ngaruta rwimbo rwakwa muthenya umwe. Koguo no muthi nduri wamenya kiria kiamurire kiria kiatumire eyura. Not really. Na ni mari in good terms na mutumia wake. Yes. Koguo riu ni ndakioire ikinya ria kwambiriria gukimwetha. Na riu haria landlord yokeire akituhingurira na tukiheo rutha riu tuthie tugagiethe brother yakwa. Na tugigithie tukiambiriria kumwetha o kuria guothe tungeciririe. Omenya riu mundu atete mundu aona ni akwira ni akinyite ni muico. Ona utamenyete kana ni kuyuraga yuragite uthie ugiethaga miti-ini. Operini mutiambite kumenya nyumba itite. Asa ndari nyumba niho ndiragutwara. Koguo ndeiteire nyumba ithuĩ tweciragia nĩ gwĩcuriria gũkũ nyumba. Koguo tũgĩũka tũreciria tũgũkora mũndũ ecurĩtie tondũ nĩakiuga nĩakinya nĩkĩ mũico wake. No twakorire nginya thimũ yake ĩ hau, wallet yake ĩ hau, there is nothing akuĩte agatiga nyumba ĩking'eo na agathiĩ. Na koguo ithuĩ twathire kũu ũguo kĩanda nĩ harĩa kũrĩa Gĩkũyũ nĩ harĩ handũ reri ciageraga the train haria ciageraga tene. I think ono muthi uyu vare wanga ni geraga reri ono muthi uyu. Koguo niho twathire tukiambiriria kumwetha na tukimwetha tugikinya handu tukiona nga tutiramuona. Tukithie kwa hena demu ikoragwo Gikuyu. Tukithie tukimurora demu-ini tukirwo gutie mundu ono mwe wonekana akiikia. Tukiuma hau tukiambata handu hena ga swam agagetagwo Woodland Swam. Tugithie naho hau tukimurora tukimwaga. No nie ni thiini wakwa ndagire na thina tondu kuma riria ndamwagire muthenya wa mbere ngithie hau ngimwaga, muthenya wa keri ngicoka kuu ngimwaga, ngiambiriria kuigua ngoro yakwa ni ndirathinika muno tondu ni mundu wahurira thimu na kiugo kia muico njira nie ni nginyite ni muico wakwa.
and it can tell you how traumatizing it is riria mundu agukwira ni akinya ni muico wake na niwe urari mwihoko niwe urari thoguo thiini wa mucii wanyu. He was a father figure to me, na koguo tondu ni ndigikurite nyumba ikiri na baba, koguo mundu uria ndoita baba ni brother yakwa tondu mukuru gukira. Exactly. Na niyo na de primary ona ingiahurirwo ni ndathia gwita brother yakwa kianjuriria de class 1 and class 2 tondu athoma thukuru-ini imwe. Koguo ni ngioririo ndenyera kuri we tondu we baba agiuke oririe murio wake. And so riu ona akiruta nyimbo ciake no ni ara consult akanja ati hena karumbo keru ndirandikire ukothikiririe. So you see, these are person mu okete nake rugendo niwe uraguteithia niwe urakwe mentorship. Niĩ rĩrĩa ndi Bishop Kariuki guku ndiraruta wira ingĩakorirwo itari na ũndũ ndireka munene ndathia kumuteithia kwendia iratu. So this is a friend. He's more than a brother to me. Na riu ni wakinya handu ni wakimwaga no Ngai ni to no mwihokeku. Muthenya umwe I think it was the 6th day niĩ ngĩciria no wega njokio ndemu-inĩ yo ĩrĩa tukioya mwikare nginya 6 days mutari mwamuona tutari twamuona no kumwetha turamwetha. Na riu muthenya uria twathire ndathire niĩ na brother ya soso witũ witagwo Njokahi uria ndakwiraga bandwarire boarding school. Tugithie nake I can't recall the other person twathire nake no yo ni ndiramuririkana guka twathire nake twathire nginya haria ndemu-inĩ na guka makioyana na arume aria maikaraga hau ndemu-inĩ ni haria andu makoragwo hau. And I think some of them makoragwo hau na njira ya biashara iri ngukwira riu twi hau uguo niguo niĩ njikarĩte ngiuga reke nyambate harĩa igũrũ ngĩikũrũka nginya hau rũĩ-inĩ gicoka ngĩambata handũ kahinga igũrũ niguo ndonire kindu kirerete gĩkĩrĩte velvet harĩa rũĩ hau ndemu-inĩ ĩyo niguo ndenyerie ngĩtua kũgwa thĩinĩ ngĩra guka ũrĩa brother yakwa. And that is how we found our brother. So sorry for that. Yes, hau nĩho twakorire ikĩtie na it was a journey. Nikĩo ndauga ihana tarĩ biashara tondu kũrutĩrwo mwĩrĩ ũcio hau no nginya mũrĩhe tumwana tũrĩa tũgũtubĩra nĩgetha tũrute mwĩrĩ no nginya mwambe mũmarĩhe mũiguane nĩ mbeca cigana mũmarĩhe nĩgetha metĩkĩre kũruta mwĩrĩ. So it can tell you that now ni wa lose your mom na njira ya kunywa dawa ni kuyuraga yuraga. Now this is your other person, your closest friend, your brother. Yes, no riorari fafa na kene ucio ni aikia demu na ni yuraga. The second suicide in the family. Twajiririe na your mom. Your mom agipass. Tuwa miaka 6. Muria miaka 6. Yes. Na pasire na njira ya kurigia kindu. Kurigia dawa ya ngũngũni akinywa. Yes. Agikua. Yes. Yoshush ugithi gwikana yoshush agipass. Ucio agipass tondu twakoria mwiri wake utari mwega onake no ahinyiriirio ni mwiri. Yes. Haya ugithi gwikana na maito wanyu. Tugithie gwikana na maito. Maito nake ni apass. Maito haha already ndapasite maito haha ni apasite tondu ni already day form 2 ni ndarikia high school kwa it is after that nake ni apass day form 2. Yes. Tondu last time ni watu ile maito ni apass. Yes. Runi githa ici kishaga kingi ni wakiona your brother ni apass. Andu acio the kenjurie tiriri niki kwa ihinda rĩu rĩothe wakorirwo kiona andu acio magipass no kirio munini ri what was keeping you going? Kaniki gya kumagiririo muthenya? I think I had the best company ever tondu ndakwirire hindi ĩyo ĩngĩ atĩ niĩ nĩ ndegiritanĩrie na ũhoro wa kwenda Ngai na njĩra nene mũno na ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo KAYO, the Kenya Anglican Youth Organization ya kanitha witũ wĩtagwo Emmanuel Karori. Na koguo youth ya gwitũ, it was one of the strongest youth when it came to prayers. Na koguo I think mwĩhoko wakwa mũnene warĩ thĩinĩ wa Ngai. Kuria ingĩenyereire thiĩ ngethe ũteithio wakwa nĩ kwĩ Ngai.
alafu ni ndakire na arata acio ngukigweta aria makiri ayuthi-ini na koguo ni manyumagiriria muno na kunyonia utiguo muico waku maito guo no akone agikuire we munini coco wanyu nake ni akuire maito nake ni agikuoyo rakiri mwihoko waku and then here comes your brother, he has also passed no nduigwete gukua ngoro tondu nie tariu brother yakwa ona akua tutiari we ndathia kanitha wa ICK he wasn't even a member of the church ona moini atia we athia ndingĩririkana kanitha ĩrĩ kwathiaga na koguo mathia na muthuri ungi witagwo munene wĩinaga na koguo rĩrĩa koguo nie nda approachire mutungatĩri wakwa uria wari kanitha-inĩ witũ wa Karuri wetagwo ndagĩtarĩ Gathagu niwe nda approachire na ngĩmwĩhoya agathikĩra brother yakwa. You see, now this gives you more hope ati we uri ona andu marenda gukunyitirira muthikabu uria twakire nake hindi iyo the right Reverend Charles Muturie onake no anyitiriire tondu amenya brother yakwa ni akua. I got full support from the office. Koguo that is what I would say that kept me moving. Tuthina mbere na rugano. Yes, no twakimuona twakiambiria rugendo rwa mundu anagikorwo ni wa kwiyuraga mundu wa kwiyuraga hena karugendo mukigeraga kwa affidavit mwiri ungioyo ni muthigari mundu wa kwiyuraga mwiri woyagwo ni thigari inyo mutingiota ona ungikora mundu ecuritie ndungimuruta muti-ini hatari thigari akoragwo ruwe wa thirikari ucio ni wa thirikari until muthie igoti-ini you swear affidavit thini wa office ya mundu gwitwo the magistrate to affidavit yo yothe na hau niho I think it is good to educate our people tondu koraga andu ni mathie kwi wakiri acio makiri itura-ini kwao na makahurirwo muhuri magatwarira OCS maratathi mau OCS akamarega tondu we muhuri uria arabatara ni wa magistrate ya kuga ati ithuĩ nĩ twehĩta atĩ gĩkuũ kĩa brother itũ tũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũngĩ blame ũhoro wĩgiĩ wake kwĩyũraga na koguo rĩu ithuĩ tũgĩkĩhĩta na tũkĩambĩrĩria process rĩu ningĩ nĩ twakĩheo mwĩrĩ rĩu thigari nĩ marekereria ĩtagwo atĩa the police station ya Gikuyu makirekia mwiri niguo gioka moko-ini ma family and we walked that journey and we buried our brother at the cemetery ya Karuri ho niguo twamuthikire no ni agitutigeire kahi getagwo Ian Karanja maikara kuria Ndeia kuria mamu wao umite Ngai aroka gitira. Yes, neki mwana riu thaisi kenene it's a very big young boy. Yes, and I really treasure that man for who he is. And riu nenda kirekia na tugicoka wira kuria o Bishop Kariuki ngiruta mwaka ucio no kirika eventually ngigiciria nyume ngambiriria undu ungi. Na ni undu uriku ucio wambiririe? Gutiri undu wari na kuria uri ndani. Tuto wafutirwo. Asa. Ni ndendire kuma. Ngikiuma na ngigithie ngiambiriria ngithie ndathire kwamba guikara na sister yakwa o ngiciragia ni atia kwamba gwika ndeciragia kuma nja wa bururi. Sister yaku ni uria mukuru wajini we first born? Yes, the first born. Aikaraga Kawangware koguo ngiciria thie ngaikarage gwake na niguo ndathire tukiambiria guikara na sister yakwa o hau Ngai akihingura murango ngiciria kamwira njira iria ndirenda guthie nayo nja wa bururi yonekete wega nyambe ndicirie ni atia ingiambiriria gwika na koguo niguo ndambire wa mbere ngiambiriria gwetha maratathi indo iria cirendekana nigetha mundu agie na njira ya kuma nja wa bururi. Kindu kia mbere ndambire gwethana nakio ni ati ndenda kuoya passport. Ngioya passport ni ndeciragia no gibande giakwa tukirendekana. Niguo ndathire cyber na ngineana ID yakwa ngirwo no nginya ukorwo na certificate ya muciari. Ngimoria certificate iyo mundu ukwireirwo no nginya ukorwo na death certificate. Kai. Ni nĩ njũĩ death certificate ya mami kũrĩ ĩrĩ.
nĩngũririkana ona nĩnjũĩ kana nĩoirwo ona nĩnjũĩ akwĩrĩire kũ tondũ ithuĩ tuonire tene mwĩrĩ waku wona pick up koguo ithuĩ tũreciria mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa tũreciria atĩ mami atwarirwo Kiambu mocarĩ ya Kiambu koguo niĩ ndathire ndĩcirĩtie ngĩciria thiĩ Kiambu nĩgetha njethe death certificate ya AKA ndeciririe thiĩ Kiambu kũrĩa mocarĩ nĩgetha ngakĩrorerwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩigĩtwo mwaka ũcio akuire ngĩheo ibuku rĩarĩ rĩnene ucarie mami wanyu njethe hau mwaka ũcio ndĩrakĩgweta wa 1998 rĩrĩa akuire njethe hau nĩgetha ngĩone rĩrĩa agĩkuire I didn't find her. I was so broken and I called one of our grandfather brother ya soso witũ ngĩmũria no uririkane mami akua atwarirwo kũ makĩnjĩra no matiraririkana nona nĩ wakorwo kũngira ngĩcoka ngĩmoria mũthenya ũrĩa akuire no mũririkane onao matiraririkana so rĩu niĩ ngĩigua ndĩ frustrated nĩ ndauma wĩra ũrarĩ mwega ndĩna mwĩhoko atĩ rĩu ndĩrenda gũthiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ kega no nako nĩ kagũtha ihiga ndĩcoka na thutha njoke kũrĩa wĩra-inĩ ngauge nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na wĩra tondũ rĩu already nĩ gũgĩthiĩte na mbere rĩu ngĩgĩrigwo nĩ atĩ ingĩka and I reached to a point harĩa ũguo hĩndĩ ndakinyire handũ ngĩthiĩ harĩa etagwo atĩa harĩa Kĩrigiti ũgĩhe na bara ĩyo ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo ũgĩthiĩ Kĩrigiti na bara ĩyo ĩthiaga Kĩrigiti umĩte Kiambu he bara ũkaga haha AIC ĩrĩ he handũ ũkaingĩrĩra ũgĩthiĩ Kĩrigiti he karũĩ ke hau na ngĩkinya hau ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ and I felt like taking my life off. Haya, you felt like taking your life off. Yes. We have na rĩu ngwenda twambe twĩkĩrie oro hanini nĩgetha ũke ũthiĩ na mbere na karũgano kau ũthiĩ na mbere gũtwĩra what happened na nĩkĩ gĩa gũcokirie atĩ tũrakuona thaa ici wĩ haha no ihinda rĩu rĩ nĩgũgĩte atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ta ingĩkinya mũico nĩ ngwenda rĩu ũke ũtwĩre kaũndũ kau na njĩra ndaya. Mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV njĩtagwo Wanjiru Wainaina tabarĩra-inĩ ĩno ya rũrũ nĩruo rũgano rwakwa mũthenya wa Jumamothi ketwambe tũkĩrie oro hanini nĩ ndĩracokeria nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rũrũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amare twatĩkagwo ani Wanjiru nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri na Cero na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime.
Mũrata wa Ngai TV. Mwiroreri ni twacokereria tuthi na mbere na tafarira itu na iria ni ruru niruo rugano rwakwa. Mugeni haha aratuhe rugano rwake, rugano rwina ruo, rugano rurako motivate we ukiri hau mucii nigetha ukimenye ati Ngai ni akoragwo akioya mundu na njira imwe ni iria ingi, na riria ukikorwo ukigerera maruo Ngai ndatiganagiria mundu completely. Koguo ri tuthi na mbere na tafarira ino. Riu ri tugikiria ri ni ukwita watwira atiriri ni wakinya karuwi-ini karia ke haria mwena wa Kirigiti na karuwi gaka ri ni warora ruwi ruu wona tondu ni wagoria ukuoya passport na wendi waku urari uthi mabũrũri ma nanja urenda kuoya passport ni waga death certificate ya your mom na hatiri mwihoko winaguo ni wakinya mwisho waigua you're done. Niki giatumire ati ni turakuona thaici haha. Wonderful. Thank you Wanjiru. Ni hoto gukinyite na riu ndi hau uguo njuga ni ta Ngai watumanire tondu hena tata umwe witu wakori wakihituka a far cousin to our mom akihituka hau niguo ni cousin ni cousin ya mami akihituka hau niguo riu twa akinyonira kijure ni kindireka mwena wa Kiambu ngikimutariria kiria gikundehete Kiambu ni uhoro wigie gwetha death certificate ya mami akinjira ati death certificate ya mamu wanyu ngimwira akinjira riu death certificate ya maito wanyu ndaneirwo tene muno ni brother yaku. Wow. Ngimuria ati agikunengera hindi afangaga guthie nja wa bururi kagwitwe twendete guthie nja wa bururi muno na mundu ucio ri niki giatuma okika ni kugera hau kana niki giathi na okaga shughuli ciake Kiambu na hau niho gukinyite mwisho wakwa koguo no tuge ucio auma muraika Ngai atumire nigetha ndukaigukua ngoro wiki ruini. Wow. Riu akinjira iwe turaga gwakwa na no ni ari na thire wakwa wa 6,000 kimwe ni kugwethera mbeca icio na ngimwethera ngimunengera ona ni irete thitari ndamunengera mbeca and then ngeshugulikira mundu wa kuoya passport ngioya passport yakwa he andu ndaneanite mbeca kwi agent fulani ni tondu wa gugiteithiririo njira iyo ya gugithie nja ndetitio mbeca cia medical na mbeca cigana ni undu wa interview acio ni marihagia nginya interview so riu ni ndarihite mbeca imwe na ngicoka riu ngioya passport yakwa ngimutwaria kihura mbica kinjia riu tuthie na mbere na gweterera tondu ndiragikara gwa sister yakwa riu twi hau gwa sister yakwa niguo niguo nguga ni ndarutaga wira handu ha gwitwo Selfridges ya Gikuyu na hwaini umwe ndainuka utuku umwe ndainuka ni ndakwira kamidi ya Gikuyu ndarutire thiku 2 peke yake tondu muthenya uria ndainukire wa keri ndakorire sister yakwa twagite na gathina ni tondu wake kwenda kuthira death certificate ino ni achikiiri indo nja koguo ngiaga mweke wa ngiona rucio ndira report atia wira na ngoro ndihie ndire nago ndarara kundu kwene tondu ni ndathire kuheo teithio wa kurara kwa murata wa sister yakwa nikuo ndaraire. Sister yaku ni akuigata? Yes. Na ni your blood sister? Akuigata na indo cia kuja? Yes. Na ni mahitia ma ati ni urenda kuhuthira death certificate na we ni urenda kuhuthira death certificate? Ti mahitia ati ni arenda kuhuthira ni ndamwira no tugayanire nona riu ko ibukere ati we I think I was selfish ona ni mwenyewe ona ke mwenyewe ndendaga gundeithia tondu riu ni already ndarite 2,000 ngimwe no tutinanire nawe mbeca iria ndarihire thogora uria ndarihire ucokerie kanyamu kanini nigetha nandie nguhe death certificate ya maito wanyu nigetha nawe umihuthire ni ndakumihuthira. Yes. No riu nona ndarenda guthie ngarama ndarenda kinja nawe ni ukumenya nie muiretu uria mukuru koguo mukiumaria ciongo tukiumaria ciongo no nake agithia akikurutura nje ngikora ni achikiiri indo nja ngimuria kinjira ithe ndwetwire mbora matu uguo niguo ndekorire ngithie kuhoya uteithio kwi muratawe
Yes, I slept there. I think ni ari njega ya kuhingura meciria nayo tondu ni akihingũrire kumenya ati he handũ Bible yugaga atiriri ati I think yugaga ũhoro wa mũrũ wa maitũguo kana mwarĩ wa maitũguo no agũtiganĩrie no Ngai ndangĩgũtiganĩria. That is what I came to understand, that you can be so much connected to your family member and sometimes ũteithio ũrĩa ũrenda kuma kũrĩ o no makwagĩre ona no mae gũgũteithia ũrĩa ũrenda no nĩ kũrĩ Ngai ũtakagũgũteithia. And so rĩu ngĩkĩheo ũteithio gũkũ ngĩkoma kũu thikũ igĩrĩ o ndĩ kũu ningĩ agĩgĩũka ningĩ akĩnjĩra ona gũkũ ndũgũikara ngĩikio nja kĩndũ eni rĩu ngĩikio gũkũ nja na rĩu mũrata ũcio ndegũkũrũĩrĩra ndangĩndũĩrĩra tondũ ona ndarĩ kwĩ wĩra. na rĩu arenda tu okay sister yaku arenda kũigua just ndũrĩ na kũndũ gwa gũikara arenda kũigua thirĩ gũkũ akĩrĩ na ngĩigua haha rĩu nĩho hanga nĩho the ends rĩu nĩho yakinya na nguona ningĩrora ũndũ ũcio rĩ ngwĩciria akũingatire kuma kwĩ mũrata ũyũ wake tondũ nĩ the same building kũringana na niĩ rĩu I think nĩ guilty amũrĩaga kũringana na wone ũguo koguo rĩu anjikia nĩguo ndahũrĩire mũrata wakwa mũirĩtu wĩ hau nake tondũ angĩandeithirie tondũ ikaraga kwao akĩnjĩra we had a mutual friend wĩtagwo Mũtungatĩri Solomon Karanja akĩnjĩra tũtangĩhũrĩra Soro tũmwĩtaga Soro kana last man tũtangĩhũrĩra Soro ũmwĩre ũrĩa kwahana tondũ rĩu thaa ici ũgwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ ndĩreciria gũthiĩ na magũrũ kũrĩa ngakinya nĩguo ndahũrĩire Mũtungatĩri Solomon na Mũtungatĩri Solomon akĩnjũria wĩha ngĩmwĩra harĩa ngĩrĩ akĩnjĩra nĩ sawa reke njoke thaa 5 cia ũtukũ akĩrũmia ngari yake agĩũka tũgĩkĩra indo ciakwa ngari-inĩ tũgĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũikara gwake rĩu ngĩikara gwake nĩ twambĩrĩirie gũthiaga nake kanitha-inĩ ngamũteithagia mawĩra marĩa makĩrĩ kanitha-inĩ as a volunteer evangelist koguo abanga program ya kũhunjia na niĩ no ngũgĩkĩrwo harĩa nĩko nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthomithia kĩrathi kĩa andũ arĩa makũigĩrwo moko no ndĩramũteithia gũthomithia and so forth and so ngĩmũteithĩrĩria ũrĩa wothe Ngai angĩandeithirie na noguo rĩu thutha wa ihinda tũikarangĩte kũu gwake kũrĩa mũciĩ Banana nĩguo kwagĩire na macakaya ma one of our guka kwagĩa macakaya ngĩciria nĩ wega athiĩ kuo ngateithĩrĩria andũ a bamĩrĩ ĩyo itũ so when I went there ndathire gũikara nyũmba ya mũthuri ũmwe wĩtwo Uncle Deno ndĩmwĩtaga Uncle Deno ngĩthiĩ kũu tondũ baba wao nĩ mũndũ ũrĩa watũrũĩrĩire nĩgetha tũgĩe na mũgũnda ũcio wĩ kũu rĩu njikaraga ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa warũgamire na kĩhoto gĩa kuga ciana ici nĩ ciagĩrĩire kũheo igai rĩa guka wao and so koguo niĩ ndonaga hena kĩhoto gĩa gũthiĩ kũrũgama hamwe na bamĩrĩ ĩyo ngĩthiĩ kũu tũkĩruta wĩra wiki o yothe ya gũkĩhurũkia guka na tũkĩmũhurũkia na tondũ agency nĩ ndakwĩra harĩa mbere atĩ niĩ hena mũndũ ndanete mbeca agency ũrĩa agĩtiga kuoyaga nginya thimũ yakwa ũrĩa ndehokete rĩu nĩ nguma nja wa bũrũri rĩu nĩ atiga kuoya thimũ ndarenda kwaria na niĩ na I think nĩ kũrĩ na mathĩna macio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya we have so many fake agents so many ona ũmũthĩ ũyũ tiga rĩu atĩ hĩndĩ ĩyo waca thaa ici na matũra mamũrĩkagwo nginya nĩ andĩki a mohoro nĩ aingĩ mũno arĩa makĩrĩ kuo arĩa maratunyana mbeca atĩ mũndũ nĩ agũkaga kwĩra niĩ nĩ ndwaranaga nja wa bũrũri na koguo nĩ wega onawe mwĩroreri witũ ũkiuga nĩ ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri ũkenda kwamba gwĩka ũthuthuria mũiganu wa kũmenya kana kambuni ĩyo nĩ ya ma kana nĩ ya maheni because there are so many fake one iria cikĩrĩ kuo na rĩu koguo ũrĩa akĩrĩ wa maheni to niĩ ndakĩndeithirie no ingĩkĩhota gũkiuga na ngĩgĩciria nĩ atĩ ũngĩngĩĩka kamũira ihinda rĩngĩ rĩkĩonekete rĩa gwakiuma nja na naiguo ndeciririe thiĩ ngaruta wĩra Kamindi St. Fridges nĩ supermarket ĩ mwena wa Kiambu harĩa ACK ya Cathedral harĩa St. James Cathedral just opposite nĩ harĩ supermarket yo ĩtagwo Kamindi ngĩkora mwene kuo na akĩnyamũkĩra wega ĩtagwo Margaret Ndĩtĩ wa Kamithi na agĩtuĩka wa kũhe kamweke ngĩambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa supermarket ĩyo ngĩruta wĩra kũu na wĩhokeku mũingĩ mũno
wa mbere ndambĩrĩirie na kũruta wĩra ndĩ thito, gũkua mĩrigo na gũbanga kũrĩa thito, and then Ngai akĩndeithia ngĩrehwo haha mbere hakuhagĩra andũ mĩrigo. Rĩu mũndũ agũra indo ngamũpakĩra gakatoni-inĩ, ngamuohera wega na gakatoni gake, angĩkorwo na ngari ngamumĩria hau nja, ngatigĩrĩra customer witũ nĩ twamũcabu wega. Makoragwo me haha mbere ya cashier. Yes, ĩni ũguo nĩguo ithuĩ twakĩrutaga wĩra. Ngĩcoka ngĩrutwo hau ngĩtwarwo rĩu harĩa indo cia thitima ciendagĩrio. O rĩ hau ngĩendia indo cia thitima nĩguo ndonire mũthuri ũmwe wokire ekĩrĩte nguo ĩkĩrĩtwo ĩna rĩtwa haha yandĩkĩtwo Church Army Africa. Na ngĩkinyĩra mũthuri ũcio thutha wa kũmwenderia ngĩmwĩra thukuru ĩno nĩ ndĩciragia mũno na ndĩriragĩria mũno ngamĩikĩra. Akĩnjĩra ĩkoragwo harĩa Jogoo Road, wendekana ũkorwo na kĩna nĩgetha tũkorwo ũkĩingĩra. Thukuru wa Bible nĩ theological school. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ Mũanglican, nyumĩte kanitha fulani, no nyende kũingĩra because niĩ nĩ njiguaga nĩ ndĩ mwĩto wa ũgatungata ta mũhunjia thĩinĩ wa kanitha witũ. Akĩnjĩra ũguo nĩ wega, noguo ingĩhota gũkũgaĩria. Akĩhe namba yake and we started the journey. Ngĩambĩrĩria gwetha mbeca cia gũkĩingĩra thukuru. Niĩ ndethire mbeca cia semester ya mbere by the way. Semester ya mbere ngĩingĩra. Rĩu ici ingĩ ciothe nĩ Ngai waheanaga through kĩndũ gĩgwĩtwo nĩtagwo ici ciheanagwo nĩ thirikari, bursary. MCA wa gwitũ wĩtagwo Boxer, na nowe wĩkuo nginya ũmũthĩ ũyũ. Boxer niĩ nĩandeithirie mũno tondũ every day niĩ rĩrĩa rĩothe ndendaga bursary niĩ ndamũkora ngamwĩra Boxer, niĩ no ndĩrathoma kũrĩa Church Army tondũ ndauma Kamindi rĩu nĩ ndaingĩra thukuru. Koguo ndaruta kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu, ngĩcoka ngĩkĩra rĩu mwene thengiũ mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ, but I need first to go to school. Mwanake wakinyĩte class 8 akaga mwĩhoko wa kuona tatagathiĩ high school. Ngai nĩamũhingũrĩra mũrango ena mĩaka 20, Ngai nĩamweka rĩu ga gũthiĩ high school. Nĩathoma na Ngai rĩu nĩamũtwara Kamindi, o gũkũ Ngai akamũhingũrĩra mũrango wa gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo college. Kũu nĩ guoko kwa Ngai. We don't take it for granted. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wothe wĩhokaga Ngai. Maandĩko ma Ngai matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms, I think Psalms 23, Thaburi ya 23 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩithio nĩ Ngai. Atĩ Ngai wakwa akĩndeithia ngĩrĩkia class 8, ngĩrĩkia form 4, na rĩu nĩaheka mweke ga gũthiĩ gwĩka theology. Koguo ngĩthiĩ thukuru ũrĩa na ngĩthoma certificate yakwa na ngĩrĩkia. O hau no ndĩrakĩgeria kũng'ang'ana na mũtũrĩre tondũ rĩu ndikĩrĩ na wĩra. Ndirĩ na handũ rĩu ndĩrathiĩ wĩra. No ndĩrategemea bursary. Koguo rĩu Ngai akĩndeithia ndarĩkia nĩguo ndandĩkirwo nĩ kambuni ĩtagwo Pure Fresh. Ngĩciria niĩ ndigũcoka Kamindi. Nĩ ingĩarĩ na mweke wa gũcoka Kamindi tondũ wa mbere ndinauma na matharaũ. Wa kerĩ ndaumire na ngoro theru. Koguo na ingĩakorire mwene ndĩmwe ndahe wĩra, I believe ingĩaheirwo mweke. Tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo mawĩra, and I think we have a problem with our generation. Tondũ tũrandĩkwo wĩra tũgatigana matharaũ tũtagacoka rũciũ. Nĩguo twĩragwo nĩ mũini wa rwĩmbo ndũkaringithie mũrango ũgĩka atĩa? Ukiuma wahota kũũbatara ũgĩcoka. Koguo nĩ wega ũkaũtindĩka kahora ũkĩmenyaga rũciũ no ũringaringe mũrango ũcio nĩgetha ũkũhingũrĩre. Na koguo niĩ ndarĩkia nĩguo ndathire ngĩandĩkwo wĩra nĩ kambuni ĩno ya maaĩ na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra, but after a short time ya kũruta wĩra harĩa mawĩra-inĩ andũ nĩmathianagĩra. Niĩ nĩ ndathiĩrĩirwo nĩ mũndũ na ngĩbutwo gũkũ kwa maaĩ. Ũndũ ũtekĩte? Ũndũ itekĩte. Rĩu niĩ ndathire tũbeca tũrĩa ndacĩbĩte ngĩambĩrĩria kũrĩithagia tũkũrwe kũu gwitũ mũciĩ. Na rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ waigĩrĩirwo? Ũndũ ũcio tigaga naguo, ndiĩ ndakũririkana. Rĩu nĩguo ndathire na mbere na gũkĩrĩithia tũkũrwe twakwa. One day niĩ ndirikanaga kwarĩ kahũa-inĩ ngĩthiĩ kũgĩra mahuti wa Njirũ.
magethie kugira makoro ma matunda roaka gwite ndoci yakwa njikorokiete handu hetagwo Kiogora nigetha thiĩ tareka chum ndiragera ngĩigua ndahũrwo thimũ nĩ mwene kĩrĩa nyamũ ĩyo gwĩtwo Pure Fresh etagwo Njambi wa Kamotho akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria John uko wapi ngĩmwĩra harĩa ndĩ akĩnjũria no ũke gwaka thaa ici ngĩmwĩra ĩĩ koguo ndathiĩ rwaka anjũrie unaweza rudi kazi ngĩmwĩra ĩĩ no nyende gũcoka nĩ Ngai koguo Ngai wa ihinda rĩrĩ na rĩu matiraririkana ũndũ ũrĩa werirwo nĩ wekire ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgĩte ndekĩte ũndũ ũcio arĩ agents koguo nĩwe wakũrĩte rĩtwa kuma gwĩ kambuni koguo nĩwe wabuta agent nĩwe wabuta rĩu nĩ aremwo nĩ nduka acokeria kambuni kambuni yaririkana hena mũndũ wendagia nduka-inĩ ĩno na nĩ maigua andũ arĩa rĩu marandĩkĩtwo haha matiratwarithia biacara ĩno wega nĩ Ngai akũririkana so Ngai akĩririkana ibuku rĩa kĩririkano you remember I think hena ibuku rĩa Esther Esther chapter 6 hena handũ Mordecai aririkanirwo nĩ ũndũ wa kawega ekĩte and you know ndekĩte wega thĩinĩ wa chapter 5 ekĩte no kawega kau kamwe ekire mũthamaki gagĩtũma aririkanwo ona niĩ nyona ta ndahania Mordecai mũndũ wa ndona akihingura ibuku rĩa kĩririkano exactly kĩririkana haha harĩ na mwanake rĩu ngĩkĩririkanwo na ngĩheo kamweke ga gũcoka thĩinĩ wa nduka ĩrĩa ya Pure Fresh ngĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra na rĩu ngĩambĩrĩria kwĩhoyaga nĩ ndahoyaga mũno ngaheo off ya Sunday tondũ no ndĩrekora kanitha-inĩ no ndĩra-engage na ũhoro wa kũhunjia na kĩ so koguo niĩ Sunday nĩ ngwenda gũcokeria Njambi ngatho tondũ ndanyumire off ya Sunday ya gũthiĩ gũtungata she is a mother she is a very wonderful lady and someone that I treasure so much up to date nĩ mũndũ ũrĩa ingĩhũrĩra thimũ yakwa o tu ndĩmũgeithie tondũ nĩ mũrata wakwa na koguo thutha wa gũikara hau gwitũ mũciĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa na msiba wa my cousin wakuĩrĩire mũrĩmo cousin yakwa akua nĩ twagĩire na thabarĩ ya gũbanga macakaya make na nĩwe mwĩrĩ kuma mũrĩmo na gũka Kenya nĩ kũgĩa na ihinda inene mũno atĩ anga mwĩrĩ ũcio ngoretio mbeca cigana na gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ koguo nĩ twamonire ihinda inene mũno no rĩu mũthenya ũrĩa gũkĩoneka rĩu mwĩrĩ ndũngĩũka Kenya no athikirwo na kũu Rũraya na agĩkorwo nĩ agũgĩthikwo mũrĩmo na rĩu agĩthikwo mũthenya ũrĩa ithuĩ twekire candlelighting ya memorial yake ũtukũ ũcio twarĩkia ithuĩ tũgĩkĩinũka gwitũ niĩ na uncle yakwa tũkĩona brother yakwa ndanainũka no tondũ nĩ agĩkundaga tũgĩciria kĩrĩo kĩrabu koguo the following day in the morning mũndũ gwĩtwo uncle yakwa agĩũkĩra ũtorĩa mũtugo mũndũ agĩgĩthiĩ washroom athiĩ ngĩigua mũndũ akĩnjĩra Njoroge tauma nja wone ngĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ ndĩrerwo nyume nja nyone nĩguo uncle yakwa anjĩrire ta cothie hau kĩoro-inĩ wone nĩho ndakorire brother yakwa ũrĩa njokete nake nĩ acurĩtie hau yes na nĩ waiguĩte thutha-inĩ atĩ nĩ ageragĩra tũmaũndũ aca I think niĩ nĩ ndarĩ na brother very unique tondũ ngĩamũririe wĩ sawa akwĩra ndĩ sawa ũcio nĩwe warĩ very unique in our family ndaragia mũno ũcio ndarĩ na mĩario mĩingĩ na nĩ apasi rĩu nake nĩ Suria na rĩu rĩ kĩngũrie a challenging question ũngĩtua kwĩhe rĩtwa rĩa Bible nĩ ũthiĩte through Bible ũkona andũ arĩa mageragĩra maũndũ matiganĩte ũngĩtua kwĩhe rĩtwa rĩa Bible ũngĩhe rĩtwa rĩrĩkũ ingĩhe rĩtwa Daudi ngĩoya David no ngĩoya verse ĩrĩkũ I think I would the first thing I would do ingĩamba kũhũthĩra David rĩrĩ thĩinĩ wa mathĩna you see I would take the whole of David life I wouldn't even choose guoya mũtũrĩre wa Daudi wothe na gĩtũmi kĩa kuoya nĩ tondũ karĩ kahĩ karĩa kanini thĩinĩ wa nyũmba ya Jesse
no niko kari na ruthanju rwa kuhonokia family iyo na nikahi kahanite ta kariganĩire na nikahi koneka ta kenomosu tondu brothers yake maandiko ma Ngai maugaga atiriri ati Samuel rĩrĩa okire nyũmba-inĩ ya Jesii oririo atiriri orie baba wa atiriri gutire mwana ũngĩ wa nyũmba ĩno ya ũtigarĩte akimwĩra ndĩna kahĩ kamwe kerũru gakĩrĩithia mbũri no kĩhĩ kĩmwe tu kĩrũru. So I would see someone who is in the desert agĩtĩkia akĩrora mahiũ maithe no nake Ngai no aramũthondeka thĩinĩ wa rũru rũrĩa nĩgetha agatuĩka kĩndũ kĩnene gũtambũranga gwake kwa nyamũ kũrĩa ithaka-inĩ iria ciendaga kũrĩa nyamũ cia kũrĩa mifugo ya baba wao ndĩreyona nĩ maũndũ marĩa ndagereire. Hena maũndũ wagĩrĩire gũtembũranga nĩgetha ũhote gũkinyanĩra kũrĩa Ngai arenda. Kwenda gwake kũragwo nĩ Saũlũ ona thutha wake kũmenyekana nĩwe ũgatuĩka mũthamaki ndĩreyona rĩu ndĩ mathĩna-inĩ marĩa ndagereire itanjĩra ĩmwe ya kwenda kũragwo ngoro nĩ andũ we ndũkanatuĩka we gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra na rĩu andũ makahana tarĩ gũkũthinĩkania but God was still preparing me to become who I am today. Wow. Yes, so David and me, I think I can take that home. Na rĩu rĩ to nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda warĩrie mũndũ ũragerera ruo mũndũ wothe ũragerera ruo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ Wanjirũ gũtirĩ thĩna ũtũraga na gũtirĩ ruo na rũmwe rũtũraga mũthenya wa hwaĩ mũthenya nĩ wa ira kũrarĩ Friday no on Thursday nĩguo ndahunjagia handũ macakaya ũtukũ na ngĩhunjĩria andũ acio macakaya ndĩramahunjagĩria na ibuku rĩa Mark chapter 4 ndiũka nĩ rũgano rwa arutwo a Jesũ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ arutwo a Jesũ makĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria makĩingĩra tũtarũ makĩingĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na makĩingĩra tũtarũ nĩgetha makĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria atĩ Kristo agĩkoma namo makũmbĩ makĩingĩha mũno na rĩrĩa makũmbĩ maingĩhire Jesũ ona ndarokĩra andũ aya magĩthĩnĩka no Jesũ arĩ toro harĩa na makarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrathĩnĩka na mũndũ no gũkoma akomete na nĩguo ndĩreraga andũ acio atĩrĩrĩ atĩ Kristo rĩrĩa mamũkĩrie mamũria atĩrĩrĩ mũrutani ũkomete na makũmbĩ maya marenda gũtũnina no maandĩko ma Ngai mauga atĩ harĩa Kristo okĩrĩire arũgamirie makũmbĩ. You know that gave me a lot of sense atĩ gũtirĩ ikũmbĩ ona rĩmwe Ngai angĩremwo gũkũma na angĩarahũka nĩ ũguo. Yes, o harĩa hothe ũretĩra rĩtwa rĩake nĩ ahotaga gũtũigua na gũtwĩtĩka koguo nĩ wega ũndũ wa mbere mwĩroreri witũ kũgĩa na ngwatanĩro yaku na Ngai ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũririkanaga atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩa Ngai no weterere politician matuĩke a gũgũtĩria no weterere andũ a bamĩrĩ yanyu matuĩke a gũgũtĩria no ũrĩa wothe wĩhokaga Ngai na wetagĩrĩra Ngai nĩ agĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa tene na tene. Koguo we ũratwĩrorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũraigua ngoro yaku tekinyĩte mũico eterera Ngai tondũ ũrĩa wothe wĩhokaga Ngai nĩ atuĩka wa kwerũhĩrio hinya wake. Arise and shine for your light has come. That is my take home. Wow. Nĩ ngwenda rĩu nĩgetha tũrekererie rĩ twĩra eroreri bye bye na no mere nĩtũgakorwo nawe next Saturday tuthi na mbere na karugano gaka. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa we ũratwĩrorera andũ a gwitũ Banana kũrĩa Karori ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ itũ na arata akwa othe matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bold Fashion kũrĩa Nairobi harĩa Nasiko ũtwendagĩria nguo cia arũme hamwe na mwanake nyendete mũno wĩtagwo producer ndĩmwĩtaga mwanake no nĩ mũthuri wĩtagwo Peter Njoroge arutaga wĩra wa thitima na mũndũ gwĩtwo John Mwaura arata kwa gĩtĩ kĩa mbere mũigua na inyuĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya mweke ũyũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ hamwe na andũ a bamĩrĩ yanyu mũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na haha nĩho tũkagwĩkĩra na hinya nĩ tondũ ruo rwa mũndũ kana thĩna ũrĩa mũndũ agereire ũcio tiguo mũico wake
na koguo twetere wacemania muthenya wa Saturday o mathaa maya ma thaa 2 nigetha tuthie na mbere na kumaniriria. God bless you for listening to us and watching us. God bless you. Wow. Yes. Thank you. Na ningukwira atiriri tondeigua ni ugerire ni gathabari ka ruo ni gukwanduka na kwingoro ngetekera tondu ugereire maundu macio mothe ucoke maria meguka mbere ugakua ngoro you'll be have lost ugakoro uluzite koguo kwikinyania na hau ri agiko ni utoforete maundu maya mothe na ni maundu mena maruo njimero ino akigua na ni uthite na mbere kuigua maruo maria gireire ndukana kue ngoro ingetekera uthiuthite ni guthii riu ya ni thengi muno mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ni kunyitanira nanie tafariri-ini ya ruru niruo rugano rwakwa ni wakigwa rugano rwa mundu uyu ukiri haha agereire karugano agereire gathabari karitu no ni atoforete na ni arathi na mbere gutofora koguo onawe ndugakwe ngoro haria ukiri hau niho gukinya muthia tafarira-ini no ngakwendithiri mahinda mega no ngie na Jumamothi ya kirathimo nginya next time o ithaa o tariri o muthenya wa Jumamothi ntukanyitanira tafarira-ini no njitagwo Wanjira Wainina. Bye bye. Eno ni Murata wa Ngai TV.